kuluka na kutanja jina lake Mungu. Nikikuangalia mwako usoni umejisononesha, ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikuja ukifurahi mafanikio yangu, ilikuatia mimi kuja kukueleza. Ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikuja ukifurahi mafanikio yangu, ilikuatia mimi kuja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho tawauma ndani kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana. Hivi majuzi nilipata kazi nzuri nikaja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Nilifurahi na kuluka na kutanja jina lake Mungu. Nikikuangalia mwako usoni umejisononesha, ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikuja ukifurahi mafanikio yangu, ilikuatia mimi kuja kukueleza. Ukaanza kusonya ukirusha mikono, sura umeikuja ukifurahi mafanikio yangu, ilikuatia mimi kuja kukueleza. Mtu wa kwanza nilifikiria ni wewe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho tawauma ndani kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana. na wagura wa githoi urarikiriria mwago na wagura wa githoi Iterahinya yoe ni undure kondekire na noi ikaira mathina ni manyigeire na maka. Iterahinya yoe ni undure kondekire na noi ikaira none menyete hitho uma menyane na Jesu. Ana oire mwana na mwathi oke muhe na undia kuhoyorekeri na wawa oke muigua. Suraimani akuhoya oge na mwathi oke muhe nikio nire na iharu diri yakwa ni mahoya. Nikio nire na iharu diri yakwa ni mahoya. Etagwa John Mbugwa na betwe nake ati kwanza ni kujienjoy kiasi. Ezekia oire thutha wandu ari nene ahoya hena kiriro na wetekio mbere yaku. Ezekia ahoire thutha wandu ari nene ahoya hena kiriro na wetekio mbere yaku. Igwe ihoya riake imwongerera miaka 15. Igwe ihoya riake imwongerera miaka 15. Ana ahoire mwana na mwathi oke muhe undia kuhoyorekeri na wawe oke muigua. Suraimani akuhoya oge na mwathi oke muhe nikio nire na iharu diri yakwa ni mahoya. Nikio nire na iharu diri yakwa ni mahoya.
Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Ũrathikĩrĩria mwago wa gũkena na wagura wa gĩthũi. Samsoni ahoire ũmwe ihinda rĩngĩ, erĩhĩria maitho make kuma kũrĩ Afilisti. Samsoni ahoire ũmwe ihinda rĩngĩ, erĩhĩria maitho make kuma kũrĩ Afilisti. Ũkĩigua ihoya rĩake akĩũraga andũ ngiri 10. Ũkĩigua ihoya rĩake akĩũraga andũ ngiri 10. Anahoire mwana na mwathi ũkĩmũhe, Daudi akũhoya ũrekeri na wara ũkĩmũigua, Suraimani akũhoya ũũgĩ na wara ũkĩmũhe. Nĩkĩonire na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya, nĩkĩonire na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya. Nĩkĩonire na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya, nĩkĩonire na ihoru thiri yakwa nĩ mahoya. Twarĩra mwana Samueli gakuo, na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga. Kĩoneki gĩaku kĩraiharaihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Kĩoneki gĩaku kĩraiharaihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Mũthabainĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top. Twĩna mũrũgĩtwo John Mbũgua, nĩ rwĩmbo ithuĩ tũraria twĩna maũndũ maingĩ ithuĩ by the way. Tũhorerete Ũmũthĩ akĩrĩrĩa waciarirwo aya no toĩ. Okay, Happy birthday. thank you very much. Wenda hiyo njĩra happy birthday to you too. No, quiero decir. Nĩakenirie Ngai gwathĩka gwake, ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime. Nĩ wendo mũnene nĩongererwo twana, Samueli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩoneki kĩraiharaihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Kĩoneki kĩraiharaihia, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Yakwa gatingĩraihio, wagura ndangĩraihĩrio gakuo. Tuge wagura araihĩrio. Ndĩngĩrĩtha nĩaraiha Rĩu thũkugĩra na mamwanya gakuo. Ĩni agĩtagwo Teresa Teresa kana Mũthoni. kana mũco. Nĩ rĩkũ rĩgũka? Kĩoneki kĩraiharaihia, mũco nĩaraihagĩria wagura gakuo. Kĩoneki kĩraiharaihia, mũco nĩaraihagĩria wagura gakuo. Rĩaku no rĩingĩre kweri? Aca rĩakwa rĩraraiha. No rĩũkire mbugu. Nĩ no rĩũke, no rĩũke. Let's go. Kĩoneki kĩraiharaihia, Ciko nĩaraihagĩria na Mbũgua gakuo. Makawĩkĩre na. Kĩoneki
onekia Kaiharagia Chiko nyaraihage Gafogwa mwako Gatoi. Okay, kage ciarirwo muthi reke tugitikie muthi niga. Niga fogwa. No kuma rucio nige. Nige fogwa. Bas. Okay. Nabenyo wa gukena FM rwimbo top hare hothe ukiritwire. No thie kuria kwa mundu gitwo John Mbugua no ukoro kirorera kuria kwa Wagura wa Githoi 254. Ningi no ingia thini wa gukena FM Kenya area verified na tiki ya blue. Ushare video rathi na mbere nawe ni gukongi gutambura. Okay. Urathikiriria mwago wa gukena ugikunyirwo rwimbo ruria wendete ni mwini waku Magimboro Magia na ihoya arakuhoera arahoera te hivi Aroiga atiriri I can't wait kusikia wewe mimi sasa ukiwa the best Mugithi artist star. Amen. Ati uko na talent. Amen. Mwambie asante sana. Magine waigua. Riu ukimwethere handu twakinya kuina nyimbo ri cia mwena uria ungi ri cia mwiri-ini tumugwete muthinikire o thank you. Jarete jari waro thegete gikuyu kuhana atia urathikiriria mwago wa gukena na Wagura wa Githoi Amaia Era imagine gatho mindera toire ni ngwetereire Era imagine mwendo andera toire ni ngwetereire Naririkana ile konsito ni ngoimone ngoma Nare une wakendiga na wandiga matawaine Nare une wakendiga gathoni waigone muthuri unge Oyo wandonya ndanaga togoro kumwe theini kungeja Tondo wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Uyu ti wendo wa mani kwenderio nyendagiria Muico wa mweri ndari wona gunyonaga wendo waku Norire ni itari mbia gathoni uthiguaga nduvia Ndanire tabunda nduire ngucagia wendo waku Ndanire tabunda gathoni ngucagia wendo waku Oyo wendo nyendanaga kuguru kumwe theini kungeja Tondo wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke urathikiriria mwago wa gukena na Wagura wa Githoi Nyendanaga kuguru kumwe theini kungeja Tondo wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Tumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Riu ni urenderia guoya umuthi kai kurathire atia mwaka uyu Mwaka uyu ri uyu ni mwega
Gatuga gukinyete Rĩu nĩ ũgũcokera na ndĩrenda mĩtugo ya macini. Ora. Ĩyo mĩtugo nĩyo ndĩrenda. Iyo nĩyo ũrenda ĩika. Ĩyo nĩyo ndĩrenda. Oka. Ũrĩ wendo nyendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Tũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Tũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Oka. Hatarĩ nganja. Ũyũ nĩ mwago wa Furahide. Atĩ ndũĩ. Ũyũ nĩ mwago wa Furahide. Biyo. Aha. Nginya no ndahiga mahiga. Ira no acoka. Nginya ndarigwa ĩkaĩ gũthiaga atĩ. Kũnyitanire. Yani wathiĩ ũkaga na guoya mwega. Ũkinyangeria guoya. Twakĩũgũra ũcio nĩ twagũra. Iyo. Asante. Iyo tumekubali. Etagwo John Mbugua. Kũrĩa mwena wa YouTube twĩraga nĩ John Mbugua official. Na twĩraga nĩ mũrutani wa Wainanda ici. Kinanda. Keyboard. Kogangita. Akondiani. Akondioni. Nojo. Yani ũguo othe ũreka no ũtue mũndũ amenye gwĩka ũguo ũreka. Ĩni mĩrumi ũguo. Aigue wega onake. Ĩni. Wendo werirwo nĩ nyamarania, no ningĩ ũkĩrwo ndũrĩ mwarimũ. Watonya ngoro nĩ ta mũrimũ, ũrĩa werirwo wĩ hinya ũkima. Waku harĩ niĩ nĩ wandonyire, gĩgũtũiyũa rĩa kwarĩa ngoro. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Mahinda maingĩ tuonanaga, aremwo nĩ gũtumũra kanua. Watigana ngoro mekainama, inũka ngathiĩ ngĩarageria. Waku harĩ niĩ nĩ wandonyire, gĩgũtũiyũa rĩa kwarĩa ngoro. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Tondũ ngoro nĩyo yonaga arĩa maitho matangĩkinyĩria, na kuona ndarigwo ngũkwĩra atĩa, ĩmbĩria ngoro nĩ kwaranĩria. Waku harĩ niĩ nĩ wandonyire, gĩgũtũiyũa rĩa kwarĩa ngoro. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Waku harĩ niĩ nĩ wandonyire, gĩgũtũiyũa rĩa kwarĩa ngoro. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Ũmũthĩ ndoiga no nginya ngwĩre, ũrĩa ngwendete nĩngeninĩra. Ndĩrĩ kuna maica ta makwagerera, ũririkanage kũrĩ mena thĩna. Rĩrĩa ũkorwo nawe ũgaikia matatha, ũririkanage kũrĩ maraumia mĩeo. Woni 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 ũrĩ njacĩ waũnahumbĩra nda. Wagi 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 werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania. Ore mahinda ndanarĩrio nĩ thĩna, mahinda marĩa ndanakorwo ndĩthĩ mũno. Ndarora rĩa ngĩkona ta maiganĩire, ona ngonaga ta mopanĩirio na thĩ. Woni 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 ũrĩ njacĩ waũnahumbĩra nda. Wagi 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 werirwo naguo nĩ ũrĩ mataranira. Ũyũ nĩ mwago wa Furahide.
wainaga kwerirwo nĩeroragĩra warũgaga gũkerwo nĩatobokaga ndũgethũnũrĩre ũrĩa mũriganĩtie tondũ rũciũ waruo ũĩo nĩ Ngai woni ũrĩ njacĩ wao na ũmbĩranda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania rĩrĩa ũgũtheka menya kũrĩ mararĩra na rĩrĩa ũkũrĩra kũrĩ meng'aũrĩire hĩndĩ ĩrĩa ũkuona riũa tarĩ tarathũa ũririkanage kwĩ mũndũ ũrĩrathĩire woni ũrĩ njacĩ wao na ũmbĩranda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania Mwanebuguzi yule mpole wanate bwana wa Kariobali mato gĩkũyũ kũhana atĩa oka ende kũrĩa kwa Wambura wa Gĩthũi 254 wakanũra nĩ ũraikĩte page ĩyo wona wanyandĩkĩra message nĩ gũkorwo ngĩmĩona nĩ ngũgũtambũra ũrĩ kũnamba kũrũgamĩra na Johnny Mbugua mũtaba-inĩ wa Gũkena FM rwĩmbo twa mũthĩ nĩ Friday inacera yatige ndagĩka 13 niĩ ũkanjĩta Wambura wa Gĩthũi maũndũ mothe makorwo me njonjo wĩ mwago-inĩ wa Friday na Wambura wa Gĩthũi Teresia Gathoni kũi Gĩthĩti kũhana atĩa Eleserase kũhana atĩa wa maitũrĩ mwega Shikoka wa Igwa Keze wako wa Ben asante sana kwenda mũrũgĩtwo John Mbugua Mato Wawero wa Kerwa akũhana atĩa mwena wa Kerwa Fastman asante sana okorwo mũtambo-inĩ wa Gũkena Tatiana Njoki kũhana atĩa wa maitũ airĩtu ga 7 Fastman na jira wa Gige bodaboda mko ndani Masaimo Wajiro Mama yake Gian Mama Ian Gian ithĩ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere kĩrĩaga rwĩmbo ngoro gĩtihotanaga ndona wega ndĩario mothe kwĩra ũrĩa niĩ njiguaga ingĩhĩtia nguone na maitho njiguaga ta ingĩũmbũka ngarera igũrũ ta rwĩgĩ kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo kenete mũgĩthaka na twana twitũ njiguaga ndĩkenero nĩ wendo kũihũrĩrĩra njiguaga ta ingĩũmbũka ngarera igũrũ ta rwĩgĩ kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra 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 kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ tũtinde hau nĩ tũrekia cũyo ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra twĩ nawe kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra Magi ate kana ngaigua kĩ nĩ wendo gwĩka atĩa Thĩinĩ wa Gũkena FM rwĩmbo top Esther Karanja atĩ kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra Maina wa BQ na nĩ mwarĩ wa mwandĩki Songa ĩrĩ ngoro gĩtihotanaga ndona wega ndĩario kwĩra ũrĩa niĩ njigua ingĩhĩtia nguone na njiguaga ta ingĩũmbũka ngarera igũrũ ta kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra kana ngaigua ngunyĩrĩrĩ nĩ
wendo kuihurĩrĩra kana ngaigua ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kuihurĩrĩra Jerry Waben ate kana ngaigua ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kuihurĩrĩra Mũndũ wĩtwo Jeremiah Gĩthũi arajĩra ũrĩ harĩa Jason's Hardware kũrĩa mwena wa Meeting Point wa Razo Jets Esther Hadasa urajĩra wĩ harĩa Gĩkambura thĩinĩ wa One Spot Bookshop Songa Mase wa All Karao Teresia Gathoni gĩthĩga kũhana atĩa were mwene ũiguaga ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra nĩkwĩragwo nĩ kũrĩ andũ mandirie nĩ ngũnyĩrĩrĩ kwĩ andũ matatũirie matatũirio nakĩ wa wendo kwanja akona cia gũtheka tu ya wendo kwanja ũcio ũngĩmwĩra atĩ ngũnyĩrĩrĩ wa wendo akũrigwo rĩu nĩkĩ kĩu ũraria rĩu nĩ ng'ano irĩkũ ũrahe we aririkana ataiguire ngũnyĩrĩrĩ mwana agĩteo period akamenya ndaigua ĩngĩ nĩ kwanyitana agacitaka hiyo maneno ate kana ngaigua kĩ kana ngaigua ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩ kana ngaigua ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩ kana ngaigua ngũnyĩrĩrĩ nĩ wendo kũihũrĩrĩra wagĩthĩnji nĩ ageithĩke mũgũtigire kũ arogire kwarĩo gũkũ nĩguo arauga arĩ o gũkũ mũriũko arauga atĩ harĩa mũmũtigire mũmũgĩrĩra mũthia kũmũtera mathaa Jide Wairimo baby love ĩkũraira nguraro nĩ kũingĩrwo mũhũrwo nĩwe ugaga mbũndũire kwendete rũgama twarie ũkaigua thoni cia gũkũira nĩ ndĩra kwenda ndũire kwendete ũkaigua thoni cia gũkũira nĩ ndĩra kwenda roll it from the top kutoka pale 1 2 go sawa kwĩira nguraro nĩ kũingĩrwo mũhũrwo nĩwe ugaga mbũndũire kwendete rũgama twarie ũkaigua thoni cia gũkũira nĩ ndĩra kwenda ndũire kwendete ũkaigua thoni cia gũkũira nĩ ndĩra kwenda That's my song. Your song is up. Nĩ maingĩ matũcemanagia kĩmũtuka-inĩ macenanie ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩciria kwĩre no twageithania ngaigua thoni gũkũhũrĩra nĩ ndĩra kwenda no twageithania ngaigua thoni gũkũhũrĩra ĩmũcario kĩnda kĩmwagaga tondũ ndĩronaga iroto tũkĩaria nawe mũcikũrata njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku Ũyũ nĩ mwago wa Furahide na Wagura wa Gĩthũi Mase niĩ ngwenda kũhikania gĩtũmi ngoro nĩ mũthũngũ tondũ ĩtĩaga kĩrĩa yerira yenda nĩyenda macindari nĩ tũhikanie reke tũinũke yenda nĩyenda macindari nĩ tũhikanie Mase niĩ ngwenda kũhikanie gĩtũmi ngoro nĩ mũthũngũ tondũ ĩrĩaga kĩrĩa yerira yenda nĩyenda macindari nĩ tũhikanie reke tũinũke yenda nĩyenda macindari nĩ tũhikanie Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ
rĩtagwo nyina wa Cikũ. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo wa Gacũgũna. Yoyo niĩ gũtirĩ gĩa kĩu, gũtirĩ gĩa kĩu pupuleta. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja. Rĩa mbere nĩ rĩakwa. Of course. No maka nyende wĩganithie. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ. Rĩu nĩ twatiga kwanyu, tauma kwanyu biũ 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 nginya rũrĩthira, toima kwanyu. Sawa. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo wa Gĩthũi hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo wa Gĩthũi. Ũkanake Mũcari ũngĩ ndakĩmwagaga, tondũ ndĩronaga rĩiroto tũkĩaria nawe macĩ mũrata, na ũyũ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ, na ũyũ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku. Macĩ nĩ ngwenda tũhikanie, gĩtũmi ngoro nĩ mũthũngũ tondũ nĩaga kĩrĩa yerira, yenda nĩyenda macĩ ndari-inĩ tũhikanie, reke tũinũke, yenda nĩyenda macĩ ndari-inĩ tũhika. etagwo Johnny Doe. Johnny Doe. Johnny Doe. Johnny Doe. Johnny Bogua. Ũkona juga ndigũkũirĩra rĩngĩ hau. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Cikũ. Kũhana atĩa wa Cikũ? Gĩthari na gũkũ. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo wa Gĩthũi hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo wa Gĩthũi. Mose wanyu wetagwo wao, tũkĩinĩrwo nake ndagakiumia ũguo. Ndoragia ndaragia amba ũkũrorwo ndararirikana nanja sawa wawanja. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwakwa hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ ũyũ rĩtagwo nyina wa Wanja hatirĩ nganja. Nĩrarega kũingĩra, nĩatwĩraria Gĩthũngũ, nĩatũhetwo neka nĩrĩkuoya. Magi wa Thĩka, ona atĩa wa Maita, Marianne Mwaura wa Rubis, pole sana baba. George Morage, Siloam Githurai 45. Tukio Karanja David aikarage ahorerete oro uguo. Ndagana tukore tutie na uru Karanja ithu tutie na uru. No rwimbo turarĩria rĩrĩ. Rwimbo. Kana wega kwĩyarĩrĩria. Ĩkaba gũkĩaria. Cecilia Kaboge. Wana atĩa wa baba. Wana atĩa. Kenneth Mbugua. Twĩna namesake ndani ya nyumba. Kabisa. Ũgatwĩra ũramũkĩra mũtambo wa Gũkena FM rwĩmbo top wĩ mwena ũrĩkũ. Ũgatwĩra ũrakamũkĩra wekũ we. Rĩthi na Sharakr. Onini oikĩre kĩngoro yaku atĩ nĩwe
na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte niwe mũri wakwa wa itimũ wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie agatahia nĩguo gatingiara rĩrĩa kuona ndari ndĩimĩte icera nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ othe amwe no mawetherekĩrĩi ti wendo mwema na inamio kaharagana na wakamande marĩ na ciro tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ rĩu ndathiĩ mwaka ũmwe nginya kũrĩa kwa Gũkena FM Kenya ĩrĩa ĩna tiki ya blue nĩ kugĩo nĩ verified ikifika pale ngoro gĩgũtambũra tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Ambitious Alice mwene na Ivasha tũmaitũ tũgũma mĩarete ingĩ tũbaba tayua matha tayua batha he nĩguo gũtukana ũndũ naigua ndora nĩndarigwo ngĩtũma miũguoretwo MC Mwangi wa Mwenji Unif Gĩthongori tũmaitũ tũgũma mĩarete ingĩ tũbaba tayua batha marĩtwo macio mationekaga raithi nĩgũtua mĩnyororo ya ngoma ũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Samuel Wanjau Roiga Mbũgua anyue kĩrĩa anyuaga mbirũ nengerwo aya ĩyo nĩ hathara kana nĩ baida ona kwanja kũraihu arake atĩa kũraihu na in fact ona mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ hathara rĩ ona nĩwe ũngĩona ũrĩa tarĩona kũringana na kĩrĩa ũhũthagĩra rĩ ta rĩu mũndũ angĩgũtwara handũ nĩ hathara angĩthiĩ kana nĩ baida agĩthiĩ hathara akiugire ĩyo nĩ baida rĩu harĩ niĩ rĩ harĩ niĩ tũkĩrĩ baida harĩ we rĩ harĩ we rĩ nĩ ũranjĩra ũgũre rĩ ũtekuona ũrĩa tarĩona niĩ nĩkĩo ndaugire kaba mwena wakwa arata akwa mũtikana makene nĩ niĩ ndirĩ hathara ndũrĩ thĩna we akĩrĩ ũgũthiĩ ũtukanĩrio thota mũirũ na mũtune twakũtĩrwo tũgũthenya mũna tũmaĩ Samisto Junior wanathia babarai Patrick Mũirũrĩ Patrick Mũturi Chris Wahu tũthiĩte o wega na ningakena ũguo mũndũ gĩtwo MC Moas 254 Santi San mũndũ gĩtwo Moniko Moni nĩ ngatho no wega ũthiĩ ũraiki kũrĩa kwa Wagura wa Gĩthũi 254 nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya mũini tũrakorwo tũgĩũka nake we ũkamenyaga in advance Ambitious Alice mwene na Ivasha Aragate John Mbuga you are very handsome aya Ambitious kwanja kũnyitana nĩ kwanyitana kwanyitana ũrĩmwe Nyamathi na Gĩthũngũri nĩ ciahikania Nyamathi na Gĩthũngũri itingĩhotana kwerũ nĩ werũ-inĩ mwĩra nĩ kwĩyonora ngothi nĩ ũndũ wa gũgĩciarwo bas kwanyitana rũciũ ndagatheria Eunice Ng'ang'a Paul Njeha asante sana baba inapenda gũkorwo like page ya Gũkena FM Kenya hiyo na tiki ya blue uthie na benda kũla ikuria kwa Wagura wa Gĩthũi 254 sorry mũthigire tũtukanie watu wa country music wakuje sasa aya no didi Akagiri Monica Emiri Wahito Pings Kush Wainaina Devi Koro ndaigira kuria kwa mũndũ gĩtwo John Mbugua kabisa Tabana mafanzi ya John Mbugua kuria page ya Johnny Mbugua
kwani iko nini? Turorete Valentine turathumaine ciaenda kidogo. Aya. Valentine ali by the way. No kandi uriganirwo. Kwena Valentine. Anga. Usidio kama kone aruga. Mwaka guthire Valentine. Niko thirikari nĩ njerũ cokore cia Valentine. Thirikari nĩ njerũ no hĩndĩ tũreheria kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ subsidy. Rĩu menyagia subsidy cia wendo ciothe rĩ. Nĩ tũreheririe. Nĩgetha tũhote gũthondeka economy. Gatumainire. Mahũa matiehereirio subsidy by the way. Mahũa marĩ o mbeca ĩrĩa mena goro by the way. Marĩ ona goro. It's good to understand you know, nĩ ma understand. Na thirikari ĩkĩrĩ njerũ koguo icon ndĩrekaga tene rĩ. Ona enda ũgĩke this time round. Reke ndũgamĩrĩre. Njenga wa nyina wa mũkua. Now let's go country. The door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we gonna just to be your man. Oro gũtetio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ mũhunjia. Aya mũtigatirwo kwenda rĩu. Thĩinĩre mwendwa wake. Ai nani? Ona he mũndũ auga atĩ kwĩtagwo tender love is blind. Tender love is bright. Nĩguo nĩ ndaigua nderwo na niĩ ndikĩũĩ. Niĩ ndũĩ njũĩ rwĩmbo rũmwe. Wewe ũyũ Gambura. O rũmwe. Gambura ona nĩ cia kĩhinga igĩrĩ. And I know you are married. Thank you. I know that. Cio cio ciakwa. Na mũrũgĩtwo Magina ake arauga hena rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. You're my best friend. My best friend. Nĩ kũreta rĩu. Hiyo lazima tumfanyie. Aya. No nginya rũu. Aya, koguo rũgĩtwo tũme tũtigane nake. Ũcio kĩrĩ nĩ tũgũkorwo tweciria nĩ rũrĩkũ rũu. No arwethe handũ hangĩ. Oh my. Cause I get cold and hard become a fire. I'm not full of pain. It must be love. There's nothing I can do more than I want. Look what I'm going through. It must be love. It must be love. Oh, it must be love. I fall like a swallow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what I'm feeling, it must be love. It must be love. Oh, it must be love. I fall like a swallow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what I'm feeling, it must be love. It must be love. Oh, it must be love. I fall like a swallow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what I'm feeling, it must be love. Niĩ kana wathiĩ kanitha ũkora mũndũ ĩkaga ũguo harĩa oĩ nĩ hwanagĩrĩra. It must be love, oh, it must be love. Agakira. It must be love. Harĩa o hau araerewa. Hau nĩho mũmenyaga atĩrĩ kanitha ĩna andũ aingĩ. Online and they confuse online. Just sleep till morning. It must be love. See you in my dreams only across to me. Oh, all is candid. It must be love. It must be love. Oh, it must be love. I fall like a swallow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what I'm feeling, it must be love. Yeah, it must be love. Definitely it must be love. Sorry, don't check it. Kuma kuna mwena wa tumidigi magoro mwena wa Kagima kuria ngui itakoragwo miting'oe nĩreo wahĩto leo zaike I come Tukĩmũinĩra rũu you are my best friend. Aya nĩguo rwĩtagwo Ndakiuga kĩrĩa ndĩramenya kana nĩkĩ ndĩrathoma George Karanja Apo ambitious bado rauma gũkũ na gũkũ mbugua nĩ ũkire arĩ hau na gũkũ MC Mwangi wa Mwenji Enje mwana makiria Wainaina Devi asante sana. Chris Wahu asante sana. Udathi kule kwa Wagura wa Githoi 254. Nigetha tumenye nĩ nao meku kule kwa Wagura wa Githoi 254. Na gũcoka ndambũrĩra marathie kũrĩa Kawaru. On my fingers
ocean, but most of all, you're my best friend. Most of all, you're my best friend. Most of all, you're my best friend. Most of all, you're my most of all, you're my Higela. Geka ugana maniero. Asmate Masharia. Jerry Waben. The inspiration. You're always strong when I'm turned away. I could search this whole world over. You still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from the whole wind. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. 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 Ambitious. Most of all, you're my best friend. Okay. Jerry Waben. Evoloja. Green Cyrus. Gitchman Mongai. Koanate. Oh. There's someone for everyone. Tommy's love was the key. In her love, he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Korean boys came pouring. They took turn in Becky. There were 3 of them. And there were how many? There were 3 of them. How many? There were 3 of them. Did you see them? No. Meredor Kazirongo. Anatawa Mike. Shiks Wangare. Rekegwe kidogo nä kä ritå tondå rä rä ona arä a othe marandä ka gå takä må ndå randä ka rwä mbo rå rä a rå raina othe marauga tuko okona ndä ndumbo-inä Na niko ndani. rä u nä arä oka ndä må tambo-inä rä a mbere gå tirä å ngä akä marauga English is not my tongue It's not my- amenya bas norie nyika nä gå kwä ra å rä a å kå ina ina ngwä re ndå rainithania nawe Ah, ni sawa. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting on the table. There'll be time enough for counting when the deed is done. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away. Know when to land. You never count your money when you're sitting on the table. There'll be time enough for counting when the deal is done. Oh no. Tiga Shiks Wangare roiga I got to know au nä wanyita I got to know Toke matware gwitũ. macokia nyå mba no tana macokia nyå mba rä å tiambe tuge nä njå ä nie ndirarega Ndũrore sikatai hau mũno. sikatai Hau gatai. sikatai sikatai Hau gatai nini. Waambia hau gatai nini. sikatai lakini jue tu nakupenda mi sikatai umeolewa ni sawa tu Aya. I know you are married Yeah, I know. I know. Utarake mũmbũrĩro mwĩra ma. I don't know I don't care all I know is you're married but I don't care You know I love you and I always will. I'll tell you. I know you're married, but I love you still. The day I met you, my heart spoke to me. You said to love you
in one another's pride. Although I'll always be close by your side. You know I love you and I always will. I know you're mine, but I love you still. Gothiaga ati ari mutiratigera nani amuogopi amuogopi utakufa. Broken heart feel I will die for you. I do this worthy to belong to you. The game is over now and we both lost. Kimeumana Kwanyitana. sorry otiende kwambiriria niguo ndolipata niainite tene ugithalo vau ndiro wariri Ninapota wago na naona miakio niri we. Naturaga. Nigetambo. kitambo sana no riu ke imagine na riu turaria uhoro wa mwaka 2023 no turauga riu don't care ndiratambura ati I know you are married. hiyo sio shida yangu, Hiyo sasa ni shida yako, sio yako. yako ni yako. Anaoni dalili ni moraga ndiko barauga ni njoe manga nio maratongorire kuga ni njoe we muhiku ukandange ndio ni uhikanithia ndo tukandangane. You know I love you and I'll always will. I know you're married but I love you still. You know I love you and I'll always will. I know you're married but I love you still again. You know I love you and I'll always will. I know you're married but I love you still. Mundu eke oguo i ya cokere hau i oko ringi uri urainira ni neighbor ongerera volume tuine ha neighbor menyete ni tene akuri ni kenyina ngani ongerera volume ni gwako kwa kire gwakwa guko kenyo ongerera nyamu ino neighbor igue sawa athokia Shiro Kristi aka. You know I love you and I always will. I know you're married but I love you still. You know I love you and I'll always will. I know you're married but I love you still. You know I love you and I'll always will. I know you're married but I love you still. Hatutabui kwani iko nini? Twende nyumbani, turudi hapa Kenya sasa. Dinasana de kamera ogerera inyanya mutabaine wa Gukena FM Rweboto keru maula tale ura wira gwatiriri athiruke kibau ugerera mwana mutu ni mamenya ina kaide menya kaide gya na gutukwa wimbo ikore thi ugo hore gita ukekema gorere mwana iria tige urira tondo ni were mirwa ukamara muto ene makoruna oe egotara ne wago irekerani ukamara muto ene makoruta oe egotara ne wago irekerani uremo wado atoyore na muare neke akuna uteaga wa mwene ureto wado atoyore na muare neke akuna uteaga wa mwene Martin Gaki Shiro Kristi amerudi Kenya. Ndio kale Anasema alikuwa amepotea lakini sasa amerudi. Metagolo dio miru itoro eshama. roro koro ekofio arine mweno ndera wasingengera ngeria pure chukimenyano arege sungi kia wendo wito nawe wetora tora weto kigeria mauti arege sungi kia wendo wito nawe wetora tora weto kigeria mauti uremo wado atoyore
nĩ wa mwĩrigĩrĩrio waithikiri koto-inĩ andũ erĩ Karimũ wa gatatũ nĩ wa mwĩrigĩrĩria ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene Nĩ mweno nderema cikĩingĩha rekethira kure kĩũkĩmenyano regecungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo kĩngĩria mahuti regecungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo kĩngĩria mahuti ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene Mukena Express na wagura wa Gĩthũi tiga kũhĩtũka ũtangeithĩtie haha ndũgamĩte nĩwe ngwetereire gũthiĩ ngũthiaga ndarekia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani gũthiĩ ngũthiaga ndarekia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani gakũndora ũru uĩrĩria switi ngwĩre ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra arũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake ici ithano ngũigĩire arũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake ici ithano ngũigĩire Jiko mwene kanyotu nĩgatuoya rĩu Mase wa Orkarao Margaret Muthoni Boini salute etagwo Johnny Bogua ũtige kũinama ũrore na gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwareria tiga kũmunya nyeki tiga kwĩyunanga ũrore na gũkũ wone ũrĩa thithinire nĩ ndĩratondoira ũtige kũinama uĩrĩria switi ngwĩre ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra rũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake ici ithano ngũigĩire rũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri-inĩ yake ici ithano ngũigĩire ndũtige kũinama ndũtumũre kanua nĩ niĩ ndĩrakwareria tiga kũmunya nyeki wĩrabucabucia maitho ngakũrora ndigakorwo ndĩ toro gũtuĩke nĩ kũrota ndĩrabucabucia maitho ngakũrora ndigakorwo ndĩ toro gũtuĩke nĩ kũrota Paul Mashi tuned in Mũgonjoroge onate Pastor Nirango Aiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmote mũciĩ Aiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige Aiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũndige ate ndiragũtigia nĩ kwenda lazima tungeachana Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩkĩ ngĩkũire wananjĩka Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ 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 Njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendi tũrĩ
ngwĩkĩte switi ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo Shitsu Wangale marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no yakanua niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa 77 niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa 77 Howdy I demand a pull it up from the top. Hiyo tunaanzia pale juu. Kaiga karĩa karĩ na wagura wa Gĩthũngũ ĩkoga tũmũte mũciĩ Kaiga karĩa karĩ mũnyũ nĩkoga tũmaũndige Kaiga karĩa karĩ mũnyũ nĩkoga tũmaũndige Atĩ niĩ ndinagũtiga nĩ kwenda ona ũngĩũria mbũgua nĩo onoria mbũgua ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwenda kĩrimũ gĩtiũragwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo atĩ no ũgerie kũnjĩra sori ndirarega no ĩndĩ sori yaku no yake marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no yayayayatagarĩngĩ marĩa wananjĩka nĩ maingĩ no sori yaku no yakanua gũkĩrĩte wega aka marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no yakanua niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa 77 niĩ ndũkũndũria rũmande ĩna wendo wa 77 Weather Battery Interruption no Gũkena FM Fast man mũngai wa matunda nĩyama no kwega tũtikũgucanĩria wendo reke nyambe ndĩikarie tũtikũgucanĩria wendo reke nyambe ndĩikarie tũtikũgucanĩria wendo reke nyambe ndĩikarie Gũkena Express na wagura wa Gĩthũngũ ĩrarotire twĩ kanitha-inĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreta ndikagĩa nongĩ ndagũthaitha we ndũkandege ndagũthaitha we ndũkandege ona wandega kwenda wĩtĩkie ndũkendana nongĩ na niĩ ndĩ muoyo maĩndĩ makwa makiugaga mbu ĩrĩraga maithori mathakame ngoro yakwa ĩkĩ
thoni igetha ngwengo nyitite guoko igetha ngwengo nyitite guoko Menake mena ritairo to tiga gakwa akwa tiga akinya athia ka me stairo ona mwe waina kaire tu kanini jeni de kandeire kaire tu kanini jeni de kandeire akore angegi mama rena stairo akore angegi mama rena stairo jeni ngita yale the mwiaje kuruta mbezi nigo yashika neke yali to hiyo ho doko igwa doko igwa aya Vanira kai komina ida toto inoke aya kama mazira Adai Moses hii ni kazi ya Moses Nyamudha
kaida kwa baba ngũranĩra ĩ na ndũkangũrĩre mũhiki mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa ĩ ndiĩ karore thĩinĩ wa rekondi na ndũkangũrĩre kariko nĩ wa SK Kimani kwenda mũhiki mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa Aka Damaris Brandon Atia Uyu ni mwago wa Furahide Madigara eka 12 Morata diga kwehomithia ukindoraga na maitho masama ukirutaga ithithi kia wega Morata diga kwehomithia we Morata diga kwehomithia Etako Johnny Bogwa niwe twĩ nake ũmũthĩ Arora ciĩko iria waneka ũgethio gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata atĩ ndũĩ kana nĩ ngagĩa ciana Mũrata tiga kwĩhũmithia tondũ waku rĩu nĩ mũtongu tondũ waku rĩu nĩ mũtongu Teresia Gathoni Well done, Shiko Simon. Sarmia yeye kabisa. Fade Wajiro, Sophie Wairibo, Gladys Moagi, John Coy, Mary Richo, Jose Wananze. Waidra Wanyele, ona venegado, Angaja Samuel Fidelis, e poi Pogis, Ashi Wajavine, ona venegado, Monomakeria, Asante Sana, Samuel Mwangi, Asamichuni, thank you very much, Monique Moses, e Shiko Simon once again, Asante Sana, Simon Agataga, Anatia Varai, Okore kwa Ukana FM Kenya, Elena Tikiabli Nikuganeo verify,
na njira kwa mũndũ wĩtwo John Mbugua. Simon Matara Sarimika ikayo mũndũ Queen Jenny arĩ nake nĩkĩ kaĩ ekwenari ekwenari atengwanari ekwenari ekwenari kai toge kĩaritoha ekwenari ũthake rũmwe rwa Queen Jenny marana Queen Jenny Kimu wa Kĩgoco and Dan Luke Mbugua. Ambia Mbugua nicheze moja ya wajalo atulia papo hapo. Alright. Justus Mwangi, asante sana. John Kabushia, thank you very much for tuning in. Murugito mini wa hito Mbugua wa foro, thank you mwana makeria. Murugito Shiro Kim, asante sana. Faith Key, Abasta Nirango, Sadido Chege, Alice Wangoi wa Itera, Abisha Salis Manda Ivasha, Murugito MC Makeroro, Murugito Jennifer Mbugua, Simon Ana, Choroge Muturi, na Murugito Charleston Kings. Oune kuma kwa Murugito Johnny Mbugua. Wako huko. Kisho kada dhiko ya kwa wagura wage dhoi 254. You like? Alright. Tusonge sasa. Mwendo kwa kai kwa niliatea watekie wanyina na mani otoire uenagio Letisia maheni na letisia maheni Tuonane waine mwendo thutha wa wira Ni maheni mwendo nidarega Nidarega letisia maheni nidarega Ujira gate tuonane nawe wikendi thaa inyanya ukimenya gane ugocenjia ruti ngatinda ngwetereire mwena ũcio maica ndio mũciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ mũkĩrĩa maica nongĩ nĩ maheni mwendwa nĩ ndarega ndĩti cia maheni nĩ ndarega nimekata Ndeti cia bakuri Rwarega Ramakanta rabika takata Ndumura tokwenda ngina kenita muroge Wona unyonagia mathara umwendwa na no kwendete Mwendwa wa imbiria ndakwenda ngaiganira Mwendwa wa kisi uikariganiro Kathimo na keji ya wendo Ngakiona thĩ yothe keria kwana ngaiganĩra Na ngaiganĩra Ũnjĩra gate tuonane nawe wikendi thaa inyanya Ndĩronire marũa igoti-inĩ aciari magũtũmĩire Aciari maroiga atĩ mena mĩaka ĩtatũ matarĩ makuona ũmatũmĩre marũa Na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ ndĩ ũtainũkaga we mahĩndia Zaimo wa Gatanga Murugito Damshei mwale wa Ndungu wanate wa maitũ Ndoka tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ Tũrĩkanĩire njũke ũmũthĩ tuonane Gĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru Na nokĩo ndoka tiga gũthiĩ rũgama Ũyũ nĩ mwago wa Furahide na wagura wa Gĩthũi Watatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene Mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene Akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke In fact ona uniro tũrahingana rĩu okorwo ndũkwenda kwaria na ithuĩ twainũka Twahiũkĩrwo Aniko nini Nĩ Ati Watatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene Mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene Akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke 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 Na nĩkĩo nĩtwakĩinũka na nĩtwainũka na Nĩtwathiĩ Ate
Very well, tiwana murito John Mbugua. Mutabaine wa Gukena FM Rwimbo Top. Ithue o uguo hau wakinya maundu makinyetikira makinye oro hau. Ondu uguo niguo murugito John Mbugua na gwaikara mathaa maitano matwitikiria tukinye uguo. John, happy birthday. Thank you, thank you. Ulikuwa salama? Niko salama kabisa. Keki tunakula lini? Unaoshewa wapi? Kuosho nimeoshwa ende. No mwaka aiko tutinoka ithuothe ri. Niturabatara tuguthambio wega niga tukeiganire. Mukaigwa mwe sawa. Yes, urathambirio ha. Ukwenda guthambirio ha. East kana west? Home is the best. Very well. Kuria Githunguri? Githunguri kia Wairera. No kuo turi. Yes. No turakimaruta inanda ici. Kuri uguo. Ndugitwire uhoro wa thukuru riu. Thukuru ri hari handu hetagwo Githunguri. Nyumba ya Equity Bank. Kuu ni kwirira marutira. YouTube ri. Na ndaikiria karobo ke ruguci ni ukonete. Ona guku ni rurathako. Ni rurathako ni rukinyu. Etawe ihwa ria ngoro. Utigana na ithuĩ. Ona ngunyiriri ri no rwakwa. Riu kuina ngunyiriri. Thank you. No ndurarurekereria. Riu rirarekereria. Bas. Riu ihwa ria mbere ria ri. Ihwa ria mbere rumarume. Na mundu kigetha gwetha kure kwa YouTube agikuona atia? YouTube njitagwo John Mbugua Official. Niguo ndireita kuu. Namba yakwa ya thimu ri ni 0713 512 572. Na kuri muciari ungiuria atiriri na ciana irakirikirie thukuru. Guthie guthomithia mwana music ni kurihaga kana no wana? Toni ni kwenderaria. Ndio no akiurie. Ni kurihaga piu. We sawa. Kwe bia? Ndungikuthura ati uge ati agaki. Ani ni gakothi ga guoko ni kega. Iyo ni njega. Ni akiri njega biu. Na ni ndumere ni tumite andu ingi mathie nja wa bururi. Wengi sana. Nake ndari athie. Ona nimakihura. Nimajia kuhura. Maka mangihura nigetha makwire yuma njega. Thank you. No maka no wega magietere tukirikie tabarira wega nigetha nari magikihura. Ati ukweanaga namba ya thimu? Namba yakwa ya thimu ri 0713 yes 512 572. Na kuria TikTok ri to John Mbugua 29 no turaruria kou guothe no John Mbugua na mundu ngenda gwika challenge ya turimbo ri nieke agoikirie ni ndekire no ndugutaga mundu asa wewe sawa ni ndi sawa ni aruringe ni no wega tukiconfirm ndugakijire ati mwire ikaguo ucoke tuigua mbere na irua turorane ndakera muno oi asante nageithia mafansi yakwa othe tawo team John Mbugua yes ashiko saimo ano yashite kou shiko saimo ni ona ya link guko cia YouTube yes agimeta kwa SJ X Justin joka geithie arutu akwa ningi ningi rikota kuma gwetwa momo joka geithie mundu witagwo Kuiwa Githinji na mundu witagwo Muthoni Mso nawasalimia wote ni mafansi yakwa very well wote pamoja mutha arenda atia muthari ndimunengere uyu munenge nake akigeithia ndo igano na ko itureganithie wendo gana ndugeithagia mbimbi undangia kumegeithia mutha karibu sana asante gitagwo uo Musa Moses gwito no ku Githunguri ni ngihura nyamu ino keyboard kuno ku tumirumagia na mwarimu mufundithia ni kwenda kugithia kiria mafans a John Mbugua ni kumunyitirira ni happy birthday athi na mbere ugathia kuina againi ya kumutwara hanene ngiuge gukenera thimo muno amen ni kumuhe chance teno wona ni guka ta guku uguo kora thimo hamwe mafans magikena yes thank you na ngwenda kugithia baby girl kumenyaga ndungimetiga baby girl nginya geithio no mwana wakora ta ithue yes mitage nyina andu agithike muno atakwa mathikiririe umwe etagwo Anthony Kiari kwa dama spares a thimu magithike muno kuothe na andu othe a Githunguri magithikire wasalimike wote aya na ndi no ndungi kiuga no gwikiuga gwathie ugwe muthuri etagwo Maranatha ri ikwenda kuhurwo ni Maranatha etagwo Maranatha ni akigeithike ikorie John Joria gatakate kemwe guthie nginya igana ri hena kenda cigana gatakate kemwe nginya kiria nginya igana hena kenda cigana 10 tarawega 11 na hena mundu uhurire thimu agwa aharaga ngiri magana matatu cia thioro uguo watarairo kacigana